Gũkũ nĩ ituura ria Nyamang'ara gicigo-ini kia ubunge gia Gatundu ya rugongo. Wĩ haraihu no wĩcirie nyũmba ĩno nĩ gutiganirio yatiganirio na ene magithama no ũtigwo kuri. Wĩtĩkie kana ũrege gũkũ nĩkuo Michael Kahura, muthuri wa ukuru wa miaka 80 etaga muciĩ. Gũkũ turatũngwo nĩ kĩonereria gĩa thĩna mũkĩrũku mĩhaka. Kahura aikaraga nyũmba ĩno ya ndoro ĩrĩa ihana o ta gĩcungi tondũ ona mabati mayo maiyũire marima na kũmũtiga ũgwati-inĩ wa mbura hĩndĩ ĩrĩa yaura ũndũ ũmwe na heho nyingĩ. Wa kũmakania mũno nĩ atĩ nyũmba ĩno ya Kahura ndĩrĩ ona mũkondoro wa gũkomera, ĩndĩ atiraga rwaru macuka-inĩ maya matarũkangu. Kahura akionekana mũndũ ũtarĩ na hinya tondũ onagia kũrĩa ndonaga agatũtarĩria ũrĩa ekorire gĩterenge-inĩ gĩkĩ gĩa thĩna. Maĩ matukutara ndaĩta rũĩ makumana igũrũ magaitĩka. Fantas Ndung'u na Kimama Githutha nĩo marigainie na muthuri ũyũ na nĩ macakaĩte makiuga Kahura arĩ ũgwati-inĩ wa gũtharĩkĩrwo nĩ nyamũ cia githaka, kuona gathũnũ gaka gake karĩ na mĩanya mĩnene. Nĩ akoretwo ena mathĩna maingĩ mũno nginya ha gũkoma ndarĩ tondũ akomaga nginya tĩri-inĩ, nginya ona gĩtanda ndarĩ, no nginya ona kĩoro gũkũ gũtirĩ, ona ũngĩrora gũkũ nĩ ũkuona ta mũtitũ nĩũndũ ona nyamũ cia githaka nĩcingĩraga gũkũ makomania cio. Aya erĩ marauga atĩ ona gũtuĩka nĩ moĩ thĩna mũnene ũrĩa ũgũmĩire Kahura, ũkĩa mũnene ũrĩa ũgũmĩire aikari aingĩ a Gatundu ya rugongo, ndũngĩmetĩkĩria gũteithĩrĩria Kahura kuona aingĩ ao matihotete. Na nĩtũĩ andũ ao nĩmakorwo mena indo, no muthuri gũtigwo atiganĩirwo, na hĩndĩ ya gĩtiganĩirio rĩu hatirĩ ũndũ tũngĩekire kana hatirĩ ũndũ tũngĩkiuga. Ũngĩrora nĩ ũkuona nyũmba yake ũrĩa ihana nĩuragirwo mũno, wandarĩ mũmũteithia nĩ muthuri mũkuru na korona one uteithio o kuma o kundu o guothe ituura rĩrĩ rĩothe no ngatho tũgĩcokeria Ngai. Rĩu nĩ morĩtie andũ a wendi mwega meyumĩrie na mateithĩrĩrie muthuri ũyũ mbere ya mũtũrĩre wake ũkinyĩte mũthia.